Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩrĩ cover ya Nineve ya Kĩruthu wa mama ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya kũrekererio mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 30, 23 nĩ mweri wa 7 yakĩrekererio nĩ Waithaka wa Jane. Nĩ yamũkĩrĩirwo nĩ andũ na njĩra nene mũno tondũ nĩ cover ĩkĩtwo na aina ya reggae ĩrĩa ĩragĩrĩa mũno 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 na ĩkendwo. Rĩu Baby Topper Mũthoni wa Kĩrumba nĩ wĩkĩte cover ĩyo TikTok ĩrĩa ĩkĩamũkĩrirwo na andũ na njĩra tofauti kidogo. Ĩni harĩa Waithaka agĩũkire na agĩ comment akĩmwĩra, "That's my girl", agĩkenete agĩkĩra emoji cia wendo harĩa agĩkĩthekekete mũno. Daniel Ndambuki, Mwalimu Churchill akiuga harĩa, "Tunakupenda for free, tukutane masaa ya mida mida." Ruth wa mam nake agĩcoka oho amwĩra, "Love you mami, wĩ wa bata mũno." Tũgwĩciria arĩa matakĩũĩ chorus nĩ ĩgĩkĩtwo nĩ Ruth wa mama, tondũ thauti ĩrĩa ũrakĩigua hau nĩ yake ĩrakĩiguĩka. Rĩu macambĩki nĩ magĩũkĩte na njĩra nene gũcangĩra ndereti ĩno. Tũrona ta Margaret Nyambura auga, "Waithaka so ndacokagia my boy cukuru na ngiri ĩrĩa yatuĩkĩte no nyĩmbo cia Waithaka wa Jane ciainagwo na tondũ nĩ ndĩ fan wake ngũria ndereba na tondũ njiguaga Mũrang'a nĩ ndathime na aini. Waithaka kwao nĩ mwena ũrĩkũ?" Nĩ love from shabik. Ũngĩ akĩmwĩra haha atĩrĩrĩ, "Atakukula pesa bro." Ndikĩũĩ kana nĩguo kũragĩthiĩ tondũ nona Baby Top nĩ support agĩ support Waithaka wa Jane harĩa. Hena Lucy Njũgũna arauga atĩrĩrĩ, "Ndũkanetigĩre kuga nĩwamwendete, achana na watu wa roho chafu." No maoni ngũrani arĩa magĩcangĩire video ya Baby Top na Waithaka wa Jane. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ, tuĩka wa gũshare. Mĩaki na Mĩmbi TV.